Gatho cia mwanya mwireri wa Kameme TV ni undu wa korwo thiete na mbere na kwirorera tafarira citu ni amu uyu ni muthegi wa ruriri ari mwambiririo wa kiumia mahinda ta maya ni hari tukinyitanira nawe thiini wa tafarira wendete ya Mathaga Maitu. Haha nguririkanie tumurikaga andu aria mareka maundu ngurani ni undu wa guteithiriria na kugacirithia ona miturire ya aria angi niguo nao makinyanirie iroto ciao. Muthenya wa umuthi tugukorwo na ithaga ria mwanya. Hihi we ni uri nyota wa gukorwo kigira na haku, hihi wanageria kwigwatira mugunda ugakorwo kihenio ni turia nime, kana ona ugakora hihi ni uratunyirwo mbeca ciaku ni irathire na nduri na mugunda uragurire riera. Tugukorwo tukinyitanira na Gitau kuuma kwa Valley Gate Shelters Limited agitutariria maingi megie thabari yake na maingi megie uguri na thuguri ya migunda. Gatho cia mwanya muno Gitau, karibu sana. Thank you Joroge ni tondu wa kuhe kamweke ga guka Kameme TV. Nigucokeria Ngai ngatho ni kuge kamweke gaka. Karibu sana. Asante. Na hii no twambiriria haha uguo andu marono Gitau makona uthio wa mundu munini. Gitau no Gitau ni muthuri wina mucii wake. Gitau ena mutumia na ni arathimitwo na ciana igiri. Ngarathimwo na mwana wa kairitu uria nduite maitu, gacoka ngarathimwo na kahi karia nduite baba. Muiritu wakwa kirathi gia gatano na kahi gakwa karakunguire birthday ya mwaka umwe, na to make the matter worse tuciaga birthday nako muciaritwo muthenya umwe mweri 22 February nake mwana wakwa agiciarwo mweri 22 February. No ndiciragia ni tondu wa gukorwo twari ndugu muno na baba, nikio yokire ha nikio gatumire giuke hare gagatatu tukuyoka mwathani ni ariuga aya tugicokereria haha Gitau, hihi ukuriire ku? Ni ndaciarirwo kundu gwitagwo Gatundu South, ngiciarwo ni maitu etagwo Njeri na baba etagwo Gitau. No baba ni athiagire ta miaka 17 mithiru baba ni atutigire, na ngikirerwo ngigithie cukuru, ngirikia cukuru, ngithie secondary, ngirikia. No ndiahotire guthie na mbere makiria ma hau. No ti ati muturire ni warugamire ndarikia githomo. Baba arutaga wira wa miako na ni aheagwo contract, akinjoya akinjira turirutaga wira nake. Wira wiho na ni ndarihagwo mushara wako wa mbere ndarihirwo ciringi 150. 150 na ono igwa na mahuthiro maingi tondu kirio wiki na hiyo rari okwa. Ndario wika na ndiari na mutumia hindi iyo. Ni twahitanagia muno na baba. Niki? Ni tondu ni anjiraga no muhaka ngorwo na account. Ni tondu uige kanyamu. Njige kanyamu. O kiumia ngarihwo juma ciringi 900. Na tondu baba ni agikoragwo na site nyingi ni akindumaga akanjira nguthie guikaria site na muthenya wa kiumia nigetha njitiririe mai ngakirihwo extra ciringi 300. 900 na 3 ngiri na meri ciringi 200 nganengera baba ngamwira atwarire maitu, nie ngatigwo na ciringi 1000. Baba akinjira no muhaka ukorwo na account nigetha wambiririe kumenya muturire ni kuuga atia. Ngikihingura account yakwa ya mbere yari ya Family Bank. Ni ndacibaga ciringi 400 o kiumia. 600 mweri. No tutiarutire ihinda inene muno na baba wira tondu baba ni acokire akiona mutino ari o wira-ini wake na agitutiga. Koguo ndakoretwo savete 12,000. Wira ugicoka gukinya muthia tondu niwe wagitunyitite guokori arikia guthie ngikiuga muturire ndunathira. 12,000 iho 12,000 cieho. Wekire atia? Ni ndambiririe kurithia tutegwa. Ngigurwa gategwa ka mbere ndagurire ciringi 3,500. Ngirithia mwaka mugima na ngiri ile 12 ndaruta 3,500. Ndatigia 9,000 tondu 5 ri ndari na muhuko ndathukumite hangi handu ndathiete kurimia. Koguo ndarutire 3,000 bengi ngitigia 9,000. Wona ndarikia kugura gategwa ri ngikarithia mwaka mugima. O ngicaragia ciibarua no raibaibiriria no ndiraibiriria no ndukiru kamuthithu kare tondu rimwe ndagithie ngakiaga wira ugakahutia ngathie ngacomora 200. ukuruta ngiri kana 500? Ndarutaga 200 makwa makuria igigithie iturukite ngitigia account ini yakwa ciringi 8,000. Ni tondu ndiakenda gukigura gacaũ kari irio gakibaibe gakura kure ndegwa yakwa ya mbere ndendirie ciringi 14,000. Iria wagurite 3,500. 3,500. No waigua ndimithithie mwaka mugima. Ndendia ngigura kangi ngiiga account ini 11,500. Ona ndiaguririo na shati. Acha.
niĩ nĩ ndamenyagĩrĩra mbeca mũno ona ũmũthĩ ndĩmũmenyereri mbia mũno rĩu harĩ ũguo rĩu account nĩ yakinya kĩbaũ na rorete kĩbaũ na kĩndũ nĩguo ndacokire ngĩona ndagũraga kerĩ ongereithia rĩ hakĩkorwo itũra rĩa gwitũ rĩ nĩ harĩ mũndũ aigĩte gatuka ngĩigua mũndũ ũcio nĩarenda kũhinga nduka ĩyo na nĩ arenda kwendia tũindo tũrĩa twarĩho niĩ ngĩgĩa na interest ya kũgũra akĩnjĩra arendia ciringi 4,000 nĩ tondũ nĩ harĩ ũrĩrĩ harĩ mũkondoro na tũindo tũngĩ we na twatara tũindo twa nduka rĩ ngĩona we nĩ ahatĩrĩria no nĩ tondũ nĩ ngwenda gũthegea mũtũrĩre rĩ neke nyingĩre ho ngĩmũnengera ciringi 4,000 we agĩcoka kwao Mũrang'a akĩndiga niĩ ndathire akaunti-inĩ ngĩkonora ciringi 4,000 na ingĩ 5 extra 4 nĩ cia kũmũrĩha 5 nĩ cia kuongerera stock rĩu rĩrĩa nderire maitũ ũguo rĩ maitũ anjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũkũhotanĩria ng'ombe na nduka ngĩmwĩra nĩ ngũhota ndĩthiaga rũcinĩ ngatuĩra gacoka gatuka-inĩ akĩnjĩra na nĩwe nduka ĩkendagio rũcinĩ ndĩraragia mahuti koguo ndendia nduka rũcinĩ rĩ gacoka ngaguthũka ngahe gacaũ gakwa mahuti ndendia gacaũ kau ndiacokire kũgũra kangĩ tondũ ndendire gũ concentrate na nduka mũno koguo nĩ yambĩrĩirie kũrehe kanyamũ ũrĩa nĩwe ũtahotaga kũrũgamĩrĩra ũrĩa nĩwe ũtahotaga kũrũgamĩrĩra niĩ ngĩendia Ngai akĩhe favor nduka yakwa ĩgĩpeak na ndĩ hau rĩ nĩ ndahotire kũhingũra saving account sacco-inĩ ĩmwe bandi-inĩ ya Catholic ngĩsave nĩ ndahotire mwaka wakwa wa mbere gũkomba ciringi 20,000 wathiĩ gwĩka atĩa nacio rĩu 20,000 rĩ ndoire ngĩthiĩ ngĩongerera stock nduka-inĩ ndongerera stock nduka-inĩ rĩ gatuka gakwa gakĩũkĩra rĩu nginya na ngĩambĩrĩria kwendia mũtu tondũ ndagũra mũtu na ikũnia cukari ngagũra na ikũnia mũcere ngagũra na ikũnia nĩ ndahotaga kwenderia andũ arĩa mena tuoski magoka gwakwa makaigĩra cukari magacoka magathiĩ makendia mũndũ agathũkũma ciringi 3 kana 2 kũringana na ũrĩa ndamwenderia nĩ ndagĩthire ngũrĩte ũguo no nĩ tondũ wa tamaa hau ndikwaga kuuga yake tamaa ya mbeca ndĩhotete gũsave igakinya 45 ngiuga atĩrĩrĩ anga no hingũre gatuka kangĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ gwakoretwo mũcimu thimũ nĩ ciambĩrĩria gũka accessories cia thimũ cikĩrĩ kuo nyingĩ ngĩthiĩ ngĩhingũra gatuka na ngĩgũra he macini nderirwo ngũre gĩcinga kĩho gĩakoragwo gĩa kũhiũhia thimũ nĩgetha ĩkahingũka na ũkahota gũcenjia to particles ngĩgũra gĩcinga kĩu ngĩigaga nduka-inĩ ĩrĩa ngĩgũra to accessory ndahũthire kĩndũ 25 kũiga indo icio kũhingũra gatuka kau tondũ nĩ ngũkĩrĩha nyũmba na ngũrĩha deposit ndahingũrire handũ hetagwo Landmark building kũrĩa Gatũndũ twariganĩtie na mũthuri wetagwo Masantura rĩu koguo nĩwe twakompitaga nake gũthondeka thimũ na kwendia na o mũndũ niĩ nĩ ndathiaga Nairobi mũno maita maingĩ kũgĩra accessories tondũ nduka yakwa rĩ nĩ yarĩ na favor mũno ndarĩ na customer no ngĩriganĩrwo kũrĩa nĩ kũrarehe mũno no nakuo nduka-inĩ tondũ nĩ mũndũ ũnyandĩkĩte rĩ nake agakorwo nĩ arelaxire wĩra wake wakoragwo wa kũrĩa mĩgate na mĩthuguiti gatuka gakwa gatiagĩthire mũno ngĩenderia mũndũ ũngĩ 12,000 nĩgagĩa baida nĩ ndagĩa baida niĩ ndakagũrĩte 4 wakendia 12 na nginya ratiri na andũ ciothe ngĩendia na maitũ nĩ aiguire ũru mũno nĩ kwendia nduka ĩyo support ye nyambe ngũtinia ni tutanacokereria nduka-inĩ ya thimũ rĩ ũrarĩho ciringi 150 900 kiumia na nĩ ũrahota kũgayania mbeca ici igatigara 400 ũraiga na andũ aingĩ rika ritũ na arĩa marĩho kabere na arĩa marĩ oho mũndũ mũcara wa ngiri ona kwĩraga ndũraiga no na irio ciake we mwene tiga cia kũiga wekaga atĩa kautarĩaga nĩ ndarĩaga no niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ na harĩa kabere atĩ niĩ ndarĩ mũmenyereri wa mbia mũno nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndanyua njohi na niĩ ndirĩ ndanyua thigara ona gũcama niĩ nĩ njũragia mũndũ arĩagwo atĩa nĩ njũragia mũndũ arĩagwo atĩa no amũrũ wa maitũ nĩ manyuaga ti atĩ matinyuaga nĩ manyuaga na nĩ tũhĩtanagia mũno nĩ ũndũ wa njohi tondũ nĩ ndĩmenyaraire mũno nĩ ndatũmire baba witũ agatika njohi na thigara tondũ andũ magathigara ukamwĩra ndigũthiĩ tondũ mwarimũ wa Sunday school aranjĩrire ndigeke atĩ nĩ araregire nĩ mahĩtia mau nĩ mehia ngĩgĩtũma gĩtige na baba nginya akĩhonoka nĩ wakĩigua rĩu niĩ ndarĩ mũmenyereri mbeca mũno no ti atĩ ndagĩikaraga maica mega na mbeca icio cia akaunti-inĩ no nĩ saving ndekaga atĩa nĩ tondũ nĩ ndenda ciugo cia baba ihinge tondũ ona maũndũ maingĩ ma baba nĩ niĩ ndoĩ gũkĩra arĩa angĩ tondũ nĩ niĩ kĩhinganda nĩ ndĩcoke gatuka-inĩ nĩ kanyitire biũ we no mbeca ũraikia mũhuko niĩ no mbeca ndĩraikia mũhuko ndacokire gũkĩgĩa na boom andũ aingĩ mũno magĩkĩhingũra tũtuka tũu twa gũkĩendia accessories
Riu nie gatuka gakwa gagikorwo atiriri income yakwa ri rathie kinyihaga tondu andu aingi ni maingihire akwendia aukendia accessories na kukire na andu angi mena expert ya gwithondeka thimu maragiuka riu mabira macio ri nyonaga ta mathiaga na msimu ugakorwo na kihinda giaku na uri ungi nake kihinda giake nie ndaicokire riu ngikiona agati wega ngitinde haha nduka ni nyendirie riu ndina accessory gaka ngiendia ngiuga reke thie ngandikwo ni ndageire na chance ya kwandikwo Happy Supermarket ndari stock keeper gukoragwo ngirora indo iria iroima thito igitwaragwo supermarket-ini no ndirutire ihinda inene ndarutire kahinda kanini tondu nakuo kuo gutiari mucara twarihagwo 7,500 mweri na ndina family na hindi yo ri na haria thutha-ini ri ni njukire na ndagia mutumia no mutumia wakwa ri hari na munyaka tondu ari kawira riu ndungirarira ndingirarira ni ndathire ngira mutumia atiriri ni hari undu umwe gwika ni ndikoroka wira akinjira ihi kinye mweri 15 woe aruvaji woe mucara nuthu uinuke na ndukamere ati ndukuroka tondu nikihaga gikati ni hage kiumo wahota gutiga waringithia murangoi na ukubatare rucio na ucoke ubatare rucio ni ndeteire mweri 16 ikinye ngimera atiriri ngimera maitu ndaraigua wega riu ri ningwenda muhe mucara nuthu nigetha ndware maitu thibitari ni ndaheirwo mucara wakwa nuthu ni ndiarokire ringi ona umuthi no ndurwenda kwandikwo ringi ona ndire ndacoka kuo ona ndire ndenda kwandikwo ringi ehe riu ri ndire twambe twikirie hanini tugicokereria riu twire atiri twagutigana no wandikwo ni wauma no kamuthitho ndire hoka nduninite ndire kindu ndure kindu riu ngiuma ngithie kwandikwo ri ndure kindu kandathie kwandikwo ndina kindu kaitathie kwandikwo tondu harire niguo tugicokereria ri riu twire uhoro wa Valley Shelters ri uhoro ucio naguo wacokire kumako mundu twatigana ni arega wira na ngiri ciake ndehoka warihwo ciringi 3,500 tondu matano ndatunywo tondu riu ndingirihwo kiria 3750 ngurihwo 3,500 ici 250 ni muthitho 250 ni niguo ri anginya umuthi niguo ndiaga mwirori wa Kameme TV uthiete na mbere na kwionera tabarira ya Mathaga Maitu njitikiria twikiria o hanini no ni tugucokereria niguo tuigue Patrick Gitau agitutarira nacio Valley Shelters ri ciaumire nako